Mwathani agocwo ni njoera iguoko tugoce Ngai ni atuhete mweke wa gukorwo haha rucini rwa muthi turacokeria Ngai ngatho ni mweke uyu ni wega ni undu wa ithuothe kurega magerio ma murengeti tondu guku nja ni kuroiga murengeti no utugerie no ni undu wa guthura gukorwo haha nigetha tuke twambararie Ngai twi hamwe tukagoca Ngai ni undu wa uguo na niguo tukwenda gwika rucini rwa muthi tugitongorio ni district ya Ndururumo South na tukugoca Ngai na rwimbo twambiririe mahoya maitu na rwimbo namba 183 iria njeru na namba 8 iria nguru we nowe mutheru Ngai Murungu witu gikundi gia kigoco mututongorie na tuinire Ngai tondu atuhete mweke ucio wa kumugoca tondu kwanja kiu nikio atumbiire the full purpose of man ni kugoca Ngai na kumwambararia. Praise in worship. Sikuma Malachi 3 muhari wa mbere atirerei ni gutuma murekio wakwa nake athondekithirie king'aratua giakwa nake Mwathani ucio mutoire muragiriria ni akaguthuka na ihenya atonye hekaru-ini yake thiinie ona ningi murekio uria muiguithania wa kirikaniro owe uria mukenagio niwe ni agoka onake uguo niguo Jehova munene wa ita ekuga. Mwathani agocwo tuthie na mbere kwambararia Ngai tugitongorio ni gikundi gia praise. Amen. Icio nicio ciugo cia Mwathani iria iratutongoria muthenya wa umuthi. Kei tuhurire Jesu ruhi twambiriria kugoca Ngai. Ete mercy please. Amen. Amen.
Etemesi. Amen, amen. Hallelujah, amen. Niwega Ngai ni tondu wi mwega. Niwega Ngai ni tondu wi mwega. Ngai ni tondu wi mwega. Niwega Ngai ni tondu wi mwega. Ngai ni tondu wi mwega. Niwega Ngai ni tondu wi mwega.
Jesu roho mwega. Etondo nĩ mwĩhokeku Mwathani. Amen. Ah, what a mighty God we serve. It is a good thing to dance for the Lord. Nĩ ũndũ mwega kũgoca Ngai. Nĩ tondũ we wika nowe wagĩrĩire kũgocwo. Amen. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ngai wakwa nienengegaga mũno gĩcũrania ũrĩa
Mũthamaki ũrĩ tha. Nĩ tũratĩĩa kĩgongona gĩaku gĩtheru rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ tondũ we wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru gatũrũma kaũthingu. Thank you nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ gũikarania hamwe na ngoro citũ God. Nĩ tũratĩĩa kĩgongona gĩaku gĩtheru nĩ tondũ we wĩ mwega God. Nĩ wega Jesu nĩ tũratĩĩa kĩgongona gĩaku gĩtheru God. Ona tũkauga nĩ tũkwenda tũgũikara mũbango-inĩ waku God. Mũthamaki mwega ũkĩra nĩgetha ũtũkore na njĩra ya magegania Jesu. Ũtũiyũrĩrie na wega waku tondũ nĩ wagĩrĩire God. We worship your name King of glory. Jehova Ngai nĩ wega Jesu. Nĩ tũratĩĩa kĩgongona Jehova Ngai witũ tuka mbere yaku baba tugucokeria ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa ũtwĩkĩire Jehova Ngai witũ as a church and as individuals, O dear loving master. Tondũ Jehova Ngai witũ nĩ tũkuonete mũtũrĩre-inĩ witũ baba witũ tũgakuona, ona bũrũri-inĩ witũ Jehova Ngai witũ tũgakuona. Twagĩkwambararia baba witũ twagũtua mũthamaki Jehova Ngai witũ thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ Jehova, na tũiga atĩ baba we nowe tũrĩgocaga mĩtũrĩre-inĩ witũ yothe Jehova Ngai witũ. Twakuhoya baba witũ ũtuĩke wa gũtũhera mehia maitũ Jehova Ngai witũ, mehia maitũ as individuals, O Jehovah, even as a church, as families, ona mehia ma bũrũri witũ Jehova Ngai witũ, even this time of the campaign, O Jehovah, hĩndĩ ĩrĩa andũ mararumana makĩaragia ũrĩa mekwenda Jehova Ngai witũ, twamarehe mothe mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha Jehova, twakũria atĩ baba witũ ũtuĩke wa gũtũiguĩra tha mwathani witũ, no thiĩ na mbere na gũtuonekanĩra Jehova Ngai witũ, tondũ we nowe twĩhokete mwathani witũ mũtũrĩre-inĩ witũ wothe Jehova Ngai witũ. Thank you baba witũ tondũ tũtirĩ twaga ona maũndũ me maritũ atĩa Jehova, no tũkuonaga baba witũ. You have a wonderful way, O Father, of taking care of us, O Jehovah. Thank you Jehovah. Ũroneneha na ũrambarara baba witũ Jehova Ngai witũ. Twaririkana family citũ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ baba. Twĩna ciana baba witũ
twasire moko-inĩ maku Jehova tuiga atĩ ciana citũ Baba they are set apart only for your use, O Jehovah. Na matire hĩndĩ magatuĩka a kũũra Mwathani, gũtirĩ hĩndĩ makamerio nĩ thĩ Jehova Ngai witũ, no nĩ marĩ gũtungataga Jehova Ngai, nĩgetha Baba witũ gũkonekanagia atĩ Jehova kwĩna ũtiganu wa arĩa makũgocaga na arĩa matakũgocaga Mwathani witũ. Reke ciana citũ ituĩke cia Tongoria Baba, to be the heads, never the tails, O dear loving Master, to be on top and never at the bottom, O King of glory. Tondũ nĩ ciana cia kĩrĩkanĩro Mwathani witũ. Ona ithuĩ aciari Mwathani witũ, the mothers, O Jehovah, tuhe ukwenda muno Mwathani witũ gũkuhĩrĩria Mwathani ona gũkaga magũrũ-inĩ maku Jehova Ngai witũ hingo ciothe Mwathani, tũgĩkũrĩra nĩ ũndũ wa ciana, nĩ ũndũ wa bũrũri, nĩ ũndũ wa athuri aitũ Jehova Ngai witũ, na nĩ tũĩ no ũtũiguaga Baba witũ na no tũkuonaga Jehova na tũkambararia rĩtwa rĩaku itheru Mwathani. Even the fathers, O Father, may they take their position as the priests of the homes, O dear loving Master, marũgamĩrĩre family ciao Mwathani witũ kũringana na wendi waku Jehova o ũrĩa wombĩte kuma kĩambĩrĩria Mwathani witũ, na ũkĩmatua atĩ nĩo marĩtongoragia families, O Jehovah. May they take their positions, O Jehovah God, kũhoera families ciao Mwathani witũ, even providing for their families, O Jehovah, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtuĩkage rĩa kwambarara Mwathani Jehova. Twaririkana kanitha ũyũ witũ wa P.C.E.A Mwathani witũ, from the head office, O Jehovah, even to the local church, atĩ Baba witũ ũtũhe ũtongoria ũrĩa ũrĩtũroragia na gwaku Mwathani witũ, atĩ Jehova Ngai witũ kanitha ĩno ĩtuĩke nĩyo kĩrorerwo Mwathani witũ na noyo kĩonereria Mwathani witũ gĩa kanitha ũrĩa ũkwendete mũno Mwathani witũ. We remember the body of Christ also, Jehovah, that may we, Father, turn unto you, Father. Tuherere mehia maitũ Mwathani witũ, tũkamarehaga gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha Mwathani, watuĩka wa gũtuohera Mwathani witũ, na ithuĩ tũgatwaranaga nawe Mwathani witũ. Ona twaririkana kanitha ũyũ witũ wa TTC, O Jehovah, thank you for the far you have brought us, O dear loving Master. Thank you, Jehovah Ngai witũ, tondũ nĩtũkaga gũkũ na nĩtũkuonaga through this church, O Father. We thank you for our Reverend JK, O Father, na wendo ũrĩa ũmũhete Mwathani witũ wa kanitha waku Mwathani. Thiĩ na mbere na kũmũtongoria Baba witũ with his family. May you meet them, O Father, at the very point of their needs, O Jehovah. Na matikananyihĩrwo Mwathani witũ, tondũ nao Mwathani witũ nĩmerutĩire gũkũrutĩra wĩra Mwathani witũ Jehovah, ona kwambararia rĩtwa rĩaku itheru Mwathani witũ. Even the elders in this church, O Jehovah God, thank you for the far that you have brought us with them, O Father, and we have seen them, O dear loving Master, guiding us, O Father, unto you. May you continue to minister unto each and every one of them, O Father, their families, O Jehovah God. Monekanagire Mwathani witũ, matungatage mũthenya na ũtukũ Mwathani witũ. Even the deacons and each leader in this church, O dear loving Master, tuĩka wa tungata Mwathani witũ kũmahe kwĩnyihia na gũkwenda mũno makĩria Mwathani, nĩgetha at the end of the day, O Father, this church will glorify your holy name, O Father. Ona tũtingĩriganĩrwo nĩ bũrũri witũ wa Kenya Mwathani witũ. At this time, maũndũ maroneka ta me maritũ Mwathani. Campaigns left, right and center, O dear loving Master. Nowe Mwathani witũ nĩtũĩ ũrĩ o gĩtĩ-inĩ Jehova, we nowe twetereire Mwathani witũ. Ona maũndũ magĩa goro Jehova Ngai witũ, tugaga atĩ ithuĩ tũrĩ aku Mwathani. Rĩrĩa arĩa angĩ marauga there is a falling down, O Father, we say there is a lifting up, O dear loving Master. Tondũ ithuĩ nĩtwĩtainwo nawe Mwathani, no twĩraga Jehova Ngai witũ atĩ gũtirĩ hĩndĩ tũkaga Mwathani, no twĩraga ningĩ Baba witũ atĩ twĩciragio meciria mega Jehova. Ona rĩu Baba witũ no tũĩ atĩ ũratwĩciria meciria mega na mathayũ Jehova, na nowe twetereire. Ona mũtongoria ũrĩa ũgũtũhe Mwathani nowe ũgũtũ-guide, ũtwĩre ũyũ nĩwe Mwathani witũ ũrĩa ũrenda tũtungate Jehova. And we know at the end of it all, rĩtwa rĩaku no rĩrĩtuĩka rĩa kwambarara Mwathani witũ. Thank you Mwathani witũ. Twaririkana ona mũheani wa kiugo this morning, O Jehova, twamũiga moko-inĩ maku Mwathani witũ Jehova Ngai witũ, tũihũrĩre kĩrĩa Baba witũ tũigĩre Mwathani witũ. May you use him as a vessel, dear loving Master, all for your glory and for your honor, O Lord. Twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũriũ Jesu Kristo mũhonokia witũ. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, o ũrĩa wendete we ndwĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kwĩ igũrũ. Tũe mũthithũ gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ,
Otaũrĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokie gĩũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Yuha Mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩinĩ, ngĩruta wĩra nyinage rwĩmbo rũkengu, kũrĩ na thĩna gĩkeno kana gũtarĩ, ndirikanage Mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa. Yuha Mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩinĩ, ngĩruta wĩra nyinage rwĩmbo rũkengu, kũrĩ na thĩna gĩkeno kana gũtarĩ, ndirikanage Mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa. Nĩ wega nĩ kũririkana ku appreciate Ngai witũ thĩinĩ wa kĩbindi kĩu, ona atongoria aitũ Mwathani agocwo. Nĩ ngugĩte tũkĩambĩrĩria tũratongorio nĩ Ndurumo South, arĩa moka thutha karibuni, na tuge nĩ wega nĩ ũndũ wa kũhota magerio ma mũrengeti. Ngai atũrathime twĩ hamwe. Kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga atĩ igerio-inĩ rĩothe Ngai nĩ athondekaga njĩra ya rĩũrĩro. Rĩu tondũ nĩ twoya njĩra ya rĩũrĩro, Ngai agocwo. Jesu nĩ oĩ mathĩna maitũ, nĩ arĩ tũtongoragia, gũtirĩ na mũrata ta Jesu, gũtirĩ ona ũmwe. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩngĩ rĩa gũthikĩrĩria ũini, na tũkwamba kũhe kwaya, na kwaya yarĩkia Ndurumo South members mwĩharĩrie na thimũ cianyu, rwĩmbo rwĩ thimũ-inĩ. Kwaya nĩwe kwambĩrĩria. Wenda kumumenya
na nimuhorerete muno. Appreciate the choir. Yes, mwathani agocwo. Drumo South rwimbo etemesi atweke kwa screen. Mundu wothe wa Drumo South ukai na nĩ njũĩ ithuĩ nĩ tũhiũhaga tutiteaga tha. Mwathani agocwo. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo me mĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga, tũinĩre nyĩmbo iria mwanaigĩra Ngai wanyu, hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ohore mũtukenie. Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ, kaĩ mũtoĩ ũrĩa atariĩ, nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona ma njino mbere yake, tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ohore, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ, kaĩ mũtoĩ ũrĩa atariĩ, nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga irĩ ũira, matũnyũrũragia mamenye, wothe mũrũ wa mũndũ ohorete nĩguo ohore, tũtirĩ na igai rĩa ũkombo. Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ, kaĩ mũtoĩ ũrĩa atariĩ, nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ, kaĩ mũtoĩ, kaĩ mũtoĩ ũrĩa atariĩ, nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ya kũrainwo, when it comes to matters music, mũkahũra hĩ na mũkoiga yes. Bwana asifiwe. Ni mũkoiga yes. Twĩragwo you make atĩ mũkakayũrũrũka mwĩ nyũmba ya Ngai, ti kuga mbu, gũkayũrũrũka. That cry, kĩthũngũ kiugaga make a shout unto the Lord, gũkayũrũrũka. Na nĩndĩrenda mũkayũrũrũke tũigue ũrĩa Ngai akayũrũkagĩrwo. Hallelujah. Amen. Nĩ wega mĩgambo nĩ tũhetwo
nĩ mahinda rĩu makuhoera ciana nĩ tũracokeria Ngai ngatho tondũ twĩna mũtungatĩri witũ Reverend John Kamau na nĩwe ũkũhoera ciana koguo ciana ciothe ciũke haha mbere ciana ciũke na irehwo iria itangĩhota gũka na nĩgetha inengeranwo kwĩ Ngai nĩ mũtungatĩri. Thank you. Twĩtĩkĩrie ciana citũ ciũke iria cingĩhota kwĩrehe na iria cia kũrehwo tũcirehe. Nĩ tũringagĩrĩria andũ aitũ gwĩtĩkĩra kũrehaga ciana kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Bring them here at the altar. Bring them here at the altar. Mũthenya tũrachallengeirwo nĩ our young man in the house. Aratuĩra atĩ mbona nyinyi huwa mnaweka pesa nyingi kwa hiyo bahasha mnapeleka pale mbele na sisi huwa hamtupati. Koguo kwĩ maũndũ mekĩkaga hana rĩmwe wahota kũignore kana ona ecirie mwana ndara take note no nĩ aramenya atĩ harĩ na tofauti. Kuma hau tũrakĩrana ona ithuĩ nao ithuothe o mũndũ agekĩrĩrwo. And the first day we did that they were very excited. Aiguĩte atĩ no ekĩrĩrwo ngiri bahasa atwarĩre Ngai. And he was very excited. We never knew. Na koguo we thank God for the gift of these children and thank you very much. Bwana asifiwe watoto. Yes, mseme amen. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Are you happy? You are happy? Kesho tunarudi shule. Ni kesho? Ni kesho ama ni Tuesday? Ni Wednesday ama ni Tuesday? Kuna wengine wa kesho, kuna wengine wa Tuesday, kuna wengine wa Wednesday, kuna wengine wa Thursday. Lakini tunarudi shule this week. Si ni kweli? Kuna wale ambao walifanya class 8 wanasubiri kwenda form 1. Tuwazidi kuwakumbuka, tunawaombea wazazi wapate fedha na mali wanayohitaji ili waweze kulipa karo na mahitaji mengine yote. Bwana asifiwe. So when you go back to school, work hard. You do what? Work hard. You do what? Work hard. Neko kiulia turugame ithuothe nigetha tumbura ĩrĩa twĩtĩkĩtie na njĩra ya kũnyitanĩra na ciana citũ kumbura wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai thĩ mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu wagire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuo akĩhaica igũrũ na rĩu ikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe itũ mwene hinya wothe. Nĩ akoima kuo oke gũkwacirithia arĩa memuona arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũgathoriko naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru nakuo kuoherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira. Amen. Lekei tuhoe. So we close our eyes. Tufunge macho tuombe. Kuna watu hawafungi, ninawaona. Huyu hafungi, tufunge. Tukushukuru Baba wa mbinguni kwa baraka ya watoto hawa. Tuwakabidhi mikononi mwako Mfalme, ukazidi kuwabariki. Bariki maisha yao Bwana. Zidi kuwaonekania. Kawakumbuke wanaorudi shule siku ya kesho, siku ya Jumanne, hata juma hili Bwana. Zidi kuwaonekania kwa nguvu zako na uwepo wako na baraka zako. Tuombea Bwana wa mbinguni hata wale ambao wamemaliza darasa la 8 na wanatarajia kujiunga na kidato cha kwanza. Tuwaweka mikononi mwako Mfalme, kazidi kuwabariki, ukawaongoza, kasaidia wazazi wao, wakapata mali na fedha wanazozihitaji katika kulipa mahitaji ya watoto hawa. Kuna wale ambao wamemaliza mtihani wao wa KCSE na wamepata matokeo yao. Wanatarajia ya kwamba Bwana utazidi kuwabariki na kuwasaidia kupata nafasi ya kuendeleza masomo yao. Tuwaombea baraka zako pia. Kuna wale ambao ni wachanga sana na hawaelewi linaloendelea. Tuwaombea baraka zako pia katika uchanga wao Bwana, ukazidi kuonekania na uwepo wako na nguvu na baraka Bwana zikawa juu yao. Tuwaombea walimu wa Sunday School ambao wamejitolea kwa muda wao Baba, ukazidi kuwataalisha, ukazidi kuwabariki na ili neno watakao wafundisha watoto hawa likawa baraka. Tuwaombea walimu wanaofunza katika shule ambazo watoto wetu wanaenda. Baba, tuwaombea pia baraka zako, uwepo wako na nguvu zako zikaandamana nao na ili wanayofunza watoto hawa yakaweza kuwa msaada kwao. Sote tunajikabidhi mikononi mwako Bwana. Tunapoombea pia watoto walio katika taifa letu,
hata mji huu wetu wa Thika na taifa lote na ulimwengu mzima, wengine wao ambao wanapitia wakati ambao ni mgumu sana. Bwana ukawakumbuka, ukawabariki, ukawarehemu, maana tuomba kwa imani kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Thank you. God bless you as you get your classes. Eire toke hariwe ona tore twana tonini mono tonge mwetekia riu tore twana twatuika turata twake niguo oigire. Amen. Ni wega kwirutaga nyimbo icio tondu ni thaka na cina uguurio. Riu ni mahinda makarani wa LCC niwe tukwe kahinda gaka nigetha tumenyithie maundu maria mari kuo. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe pande hii. Pande ile Bwana asifiwe. Kwa ota Bwana asifiwe. Amen. Nitugucokeria Ngai ngatho kiroko kio muthe ni kiroko kiega tuheire. Turahoyaga mbura na ni atuhete na koguo twina undu wa gucokeria Ngai ngatho. Mwathani agocwo. Njitagwo Roslyn Gacoka na Kristo ni mwathani thiini wa muturire wakwa. Kiroko kio muthe ndiramugoca ni tondu ni Ngai. Nitukumwamukira thiini wa githomo giki gia Gikuyu gia keri na nitugucokia ngatho he kaundu twarikaniire thiini wa githomo giki tene turiogokaga na mbere hanini nigetha tugekira na urugari na mungiathikira ashas no tukene nigetha ona ite ici ci haha mbere citari njikarire cigie na andu a guikarira ni tondu cigitwo hau ni tondu witu. Mwathani witu agocwo. Ningwenda kwamukira mundu ukite guthoma na ithue rita ria mbere thiini wa githomo giki nduri wakorwo na ithue thiini wa Thika Town Church no twende urugame nigetha tukwamukire na tucokerie Ngai ngatho ni tondu waku. Angiko kwina mundu ukite guthoma rita ria mbere kindly rugama na iguru tukwamukire. Ni kuri na mugeni tuhurire Ngai rohe. Kwina ageni our ushers and our choir kindly. Tigai guikara thi he mundu guka kumugeithia. Thank you muno. No muikare thi ageni aitu he bahasha mwaheo hau thiini hena kiheo kiho na hena card iri hau thiini tugukuria uihoria details ciaku maritwa maku na namba yaku ya thimu nigetha tuhote kwaraniria nawe. Angikorwo ukite guku nigetha wethe handu urithomaga kana handu uriukaga guciriki na ithue nitugukinyira na namba icio gututumira na angikorwo ukire gucera nitwagutuma na ngeithi cia wendo wa Mwathani kuri othomaga. Toguo twerwo ni mutongoria witu githomo kio muthe turatongorerio ni district ya Durumo South na nituracokia ngatho ni tondu wao. Kiumia giki kiroka mweri imwe nitugakorwo na ageni magatucerera kuma P.C.E.A Makupa ni thiini wa Mombasa na magathoma na ithue makanitha-ini maitu mothe thiini wa parish high level Kiajao na guku koguo tuthie na mbere tukihoagira uhoro ucio na rugendo rwao rwa kuma Mombasa na guka guku. Na kuma Women's Guild ni maratwira ni gugakorwo na commissioning ya new members
mweri 15 wetano guku kanitha-ini, na nĩ ũndũ wa kũharĩrĩria ũhoro ũcio arĩa othe magakommissionwo nĩ gũgakorwo na seminar mweri 14 thĩinĩ wa kanitha witũ wa high level. Seminar ĩyo ĩgakorwo ĩrĩ ya atumia othe, to acio tu marakommissionwo, nĩ atumia othe. Koguo nĩ tũgwatĩtwo ũgeni ithuothe nĩgetha tũgathiĩ na tũthomithio ona tũkĩharagĩrĩria ũhoro-inĩ ũcio wa commissioning. Kuma church school na nĩ makoretwo makĩharĩria ũhoro wa graduation ya ciana iria irarĩkirie class 8, na nĩ gũgakorwo na graduation mweri 1 thĩinĩ wa gĩthomo gĩa gĩthũngũ. Koguo ciana icio cithiĩ na mbere ikĩharagĩria, na arĩa mateyandĩkithĩtie meyandĩkithie. Ndĩna marĩtwa marĩa meyandĩkithĩtie hana nĩ ngũmathoma. Hena Lucy Wairimũ Ngigĩ, Kelvin Mbũrũ Elvis Gĩcũkĩ Mbũgua, Sharin Wanjirũ Mwangi, Miriam Wanjirũ Gushu, Jeff Mugai Gushu, Imani Gathoni Muraguri, Jakes Evans Maina, Lorraine Wanjirũ Maina, James Ndung'u Kamau, Neri Esther Beta, David Mwangi Mbũrũ, Valerie Wanjirũ, Juliet Wageci Waigwa. Arĩa mateyandĩkithĩtie no mathiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia. Ndĩna kĩmenyithia kĩa P.C.E.A Thika Sacco nĩ maranĩrĩra ũhoro wa annual general meeting ngũmĩthoma ũrĩa hana. In accordance with the society's bylaws 37, notice is hereby given that the annual general meeting of P.C.E.A Thika Sacco will be held on Saturday 8th May 2022 from 2 p.m. at P.C.E.A Elijah Kagiri Memorial Church School Hall. There are agendas iria cikarĩrĩrio. Nĩ tũkũiga kĩmenyithia gĩkĩ harĩa notice boarding-inĩ itũ. Arĩa othe makonainie na P.C.E.A Thika Sacco nĩ mũkuona more information ya ũhoro ũcio wa annual general meeting. Mwathani atũrathime tũgĩthiĩ na mbere na gĩthomo. Mwathani agocwo. Rũcinĩ rwega nĩ honokete. Kristo nĩ mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa. Na rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho ta kanitha nĩ ũndũ wa ũheani wanyu, tondũ nĩguo ũtũhotithĩtie ona gwĩka project iria tũkoretwo twĩ nacio, na tũkenda gũcokia ngatho ona nĩ ũndũ wa inyuĩ gũtũhotithia kwambĩrĩria project ĩrĩa ĩratongorio nĩ PCMF ya the ablution block, na tũkamũhoya na gũkinyia harĩa tũkinyĩte. Project ĩno nĩ ĩhũthĩrĩte hakuhĩ mirioni 3,200,000, na no nyende ithuothe twĩhũrĩre hĩ nĩ ũndũ wa ũguo. Na hau tũkinyĩte nĩ inyuĩ mũtũhotithĩtie gũkinya, na no tũramũhoya na gĩtĩo. Nĩ harĩ arĩa meranĩire mbeca iria makũruta na tũtihotete kũruta mbeca icio. Koguo nĩ tũrahoya arĩa matahotete kũruta mathiĩ na mbere na gũciruta, ona nĩguo wĩra ũyũ ndũgatuĩke wa kũrũgama. Na tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa PCMF ũrĩa marathiĩ makĩrutaga wĩra, na nĩguo na ithuĩ tũhote kũmekĩra hinya mathiĩ na mbere na kũruta ũyũ wĩra ũyũ mararuta, tondũ mararuta nĩ ũndũ wa ithuothe. Nĩ wega tũkĩrute mbeca icio tũmahotithie gũthiĩ na mbere na wĩra ũyũ. Na no tũrathiĩ na mbere na project ĩrĩa ĩrĩ kũrĩa Kĩanjaũ. Nĩ twarĩ na kĩrĩko atĩ nĩ tũgwaka irathi 2, no nĩ hacokire hakĩoneka hena bata wa kuongerera irathi icio cikinyie irathi 4, na torĩa twarĩkanĩire na partners nĩ tũhotete gũthondeka mĩthingi ya irathi 4, na hau hangĩ hatigarĩte nĩ ha partners arĩa tũrateithania nao marĩkie gwaka irathi icio nĩguo cirutĩrwo wĩra ũrĩa itanyĩtwo kũruta. Na tũgacokeria Ngai witũ ngatho ona nĩ ũndũ wa hau ahotete gũtũkinya na wĩra ũcio tũhotithĩtie kũruta na tũhotete kũruta, tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũheaga mbeca iria citũhotithĩtie kũruta wĩra ũcio.
na Ngai wa muoyo amurathime muno. Na kwa sasa kuna ujumbe ambao nitasoma na nitausoma kwa lugha ya Kiswahili, na ujumbe wenyewe umetoka kwa ofisi ya General Assembly na ujumbe umeandikwa kwa Kiswahili kama ambavyo nimesema, na nitajaribu kusoma kama ambavyo umeandikwa. Ujumbe kwa ushirika. Utangulizi. Sisi wanakamati 126 na wawakilishi 13 kutoka presbytery 57 tuliokutana katika kikao cha kwanza cha kamati ya utawala, yani GAC, ya mkutano mkuu wa 23 uliofanyika ukumbi wa hoteli ya Milele Nairobi kuanzia tarehe 19 hadi 22 Aprili mwaka huu wa 2022. Tunawatumia salamu za Pasaka wakati tunapoendelea kusherehekea ufufuo wa Yesu Kristo. Mandhari. Mada inayoendelea ya GAC ya kwanza ya mkutano mkuu wa 23 ni Hagai kifungu cha kwanza na mstari wa 5 sehemu ya ba, na yasema, zitafakarini sana njia zenu. Ufafanuzi wa Biblia kuhusu mandhari hii ulifanywa na kasisi Daktari Julius Kithinji kutoka kanisa la Methodist na mkuu wa idara ya teknolojia katika chuo kikuu cha St. Paul's. Katika kutafakari kwa makini njia zetu, GAC hii inatoa wito kwa wanachama wote. Inatoa mambo yafuatayo kwa wanachama wote. Kwanza, wamche Mungu. Pili, waliheshimu kanisa kama mahali patakatifu. Tatu, wasiwe wabinafsi kwa kutoa visingizio vya kupuuza kufanya kazi ya Mungu. 4, vipaumbele vyetu tuviweke sawa. Mada nyingine ni kuhusu wageni. GAC hii ilifurahishwa na uwepo wa idadi ya wageni kutoka hapa nchini Kenya na nje. Mfano ni mchungaji Yungmo Rio, moderator wa Presbyterian Church of Korea. Pia kuna mchungaji Heshimiwa Rod Waris, moderator wa Presbyterian Church of Scotland. Kuna mchungaji Daktari David Bruce, moderator wa General Assembly Presbyterian Church in Ireland. Mchungaji Daktari Karemi Mumboi wa P.C.E.A Neema Boston. Mchungaji Daktari Fidon Mwombeki wa AACC. Mchungaji Canon Chris Kinyanjui, katibu mkuu NCCK. Reverend Jesse Munyoroku, P.C.E.A UK Outreach. Wageni walionekana ana kwa ana kwenye mkutano na hata kupitia kwa mtandao. Thamini. GAC hii iliona kuwa miaka 2 iliyopita imekuwa migumu sana kutokana na matatizo ya kiuchumi yaliyoletwa na janga la corona. Licha ya hayo, GAC hii ilishukuru kwamba washiriki walibaki imara kujitoa kuliunga mkono kanisa pasipo ubinafsi. Tangu wakati huo, serikali imepunguza idadi ya hatua za kuzuia, na GAC hii inawahimiza washiriki kurejea tena kwa ibada, lakini wakae macho kwani bado ugonjwa huu upo. Mafanikio. GAC hii ilibainisha kwa shukrani mafanikio yafuatayo ambayo yamepatikana licha ya mazingira magumu yanayoathiri kanisa. Na jambo la kwanza ni kuhusu ukuaji wa kanisa kwa njia
ya mgawanyiko mdogo wa parokia na kuwekwa wakfu kwa makanisa mapya. Pili ni ukuaji wa teknolojia kupitia kwa matumizi ya TEHAMA. Na TEHAMA ni kirefu chake ni teknolojia, habari na mawasiliano katika mikutano mingi. Kwa hivyo hapa tunahimiza, kumekuwa na ukuaji wa matumizi ya teknolojia na haya yamebainika katika mikutano mingi. Tatu ni mafunzo ya walei ama laymen, ili kuandaa wazee, wainjilisti na makasisi kwa ajili ya huduma. GSE hii inawataka waumini kutekeleza yafuatayo. Jambo la kwanza ni kukumbatia teknolojia mpya na kuendelea kukuza makanisa yetu. Pili, kuwa makini katika matumizi ya mitandao ya kijamii ili kuepuka kuitumia kulichafua kanisa. Mada nyingine ni taasisi. Licha ya changamoto mbalimbali zinazojitokeza, GSE hii inathamini mabadiliko ya taratibu katika taasisi zetu ambayo ni pamoja na yafuatayo. Kwanza, hoteli zetu kwa sasa zinavutia viwango vya juu vya wateja. Pili, chuo kikuu cha Presbyterian na vyuo vyetu vinavyopata watu wengi ama wanafunzi wengi kujiandikisha na kujiunga navyo. Tatu, hospitali zetu, huduma zilizoboreshwa na vifaa. Hospitali zetu zimeboreshwa na zina vifaa vya kisasa. Na nne ni CAC TV, kwa sasa inazindua shughuli za kibiashara. Nne ni shirika la bima la CAC, linatoa huduma za uwakala wa bima katika maeneo yote. Na GSE hii inawahimiza waumini kuliunga mkono kanisa kwa kujitoa kutumia taasisi zetu. Mada nyingine ni uchaguzi mkuu. GSE hii ilizingatia ukweli kwamba mwaka huu wa 2022 ni mwaka wa uchaguzi na mchakato huo unaweza kuleta mgawanyiko mkubwa. GSE hii inatoa wito kwa waumini, kwanza, watumie haki yao ya kikatiba ya kumchagua kiongozi wanayemtaka wao wenyewe. Pili, wachague viongozi kwa uadilifu. Tatu, wawe wavumilivu pale maoni tofauti yanapotolewa. Nne, waombee mchakato wa uchaguzi na nchi kwa jumla. Mada nyingine ni uwakili. GSE hii iliona haja ya kuboresha uwakili hasa wa muda na vipaji, kwani hii itasaidia kuboresha ubora wa huduma. Mada nyingine ni uchambuzi wa maadili. GSE hii imeona kwa umakini juu ya ongezeko kubwa la mmomonyoko wa maadili katika jamii tunayoishi, kiasi kwamba huduma za ibada huhatarisha kuachwa kuwa tukio la Jumapili kwa wengine. GSE hii inawataka wanachama, kwanza, tupitie upya na kutekeleza maadili yetu ya Kikristo, maadili yetu nikidhani ya Kikristo. Pili, tuzifikie jamii zilizo karibu nasi kwa njia ya injilisti. Maadili ya kifamilia. GSE hii kwa umakini ilibaini ya kwamba miaka miwili iliyopita, wakati wa janga la corona, ilishuhudia mgawanyiko mkubwa zaidi wa maadili ya familia. Kitengo cha familia ni kielelezo cha kanisa na taifa na lazima kilindwe ili kuwe na jamii yenye nguvu. GSE hii
inawahimiza waumini kuzingatia njia zao mbele za Bwana, kuheshimu familia na kudumisha maadili ya familia. Yaani maadili haya ni pamoja na uadilifu, uaminifu, bidii, upendo, msamaha na mawasiliano ya amani kati ya watu. Hii itasaidia kuinua vizazi vijavyo vinavyomheshimu na kumcha Bwana. GSE hii inawathamini vijana katika makanisa yetu, ikibainisha kuwa hili ndilo kanisa la kesho. GSE hii inawatakia kila laheri wale wote wanaojiandaa kujiunga na shule za sekondari pamoja na wanaoendelea na masomo katika taasisi mbalimbali za masomo katika ngazi zote. Hitimisho. GSE hii imebainisha kwamba waumini wana wajibu wa kumtumikia Bwana leo na si kutoa visingizio. Hupaswi kuruhusu kitu chochote kizuie utumishi wako kwa Mungu, na usiweke mapenzi yako mbele ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu Mungu kwako. Badala yake zitafakarini njia zenu na kumtumikia Bwana kwa uchaji ili mpate kuokolewa naye. Na ujumbe huu umetiwa saini na Kasisi Thego Mutahi ambaye ni moderator wa 23rd General Assembly na Kasisi Daktari Robert Waihenya, Secretary General, na Mungu awabariki. Mwathani agocwo. Thank you muno Elder Alice, iheo nĩ irutithio wĩra nyũmba-inĩ ya Ngai. Na maũndũ mothe magwetagwo haha nĩ marĩ kĩene, no gũkorwo tũtinanyita mangĩ kizingigio maũndũ macio mothe megũthomagwo ona conclusion ya gwetwo na ndinaigua kiugo gĩa Gĩthweri wega, no ningĩ nĩ ũndũ wa members ripoti yo yothe ĩ hau kwanja ũngĩigua gĩthomo mũtungatĩri witũ gũkũ nĩ njagĩrĩru na nĩ nyandĩke ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo ũngĩenda kũmenya maũndũ makĩria me ripoti-inĩ ĩyo no ũrie eroda waku, tondũ erodas mena ripoti ĩyo. Nĩ wega kũmenyaga kanitha witũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Nĩ tũiguĩte kũrĩ andũ matamenyaga district ciao, koguo matimenyaga eroda wao. Ũkiuma harĩa nja make sure the warrior ushers wamera tu harĩa ũikaraga nĩ megũkwĩra district yaku nĩ ĩrĩkũ na nĩ megũkwĩrĩra eroda waku, na nĩgetha maũndũ mau mothe mahũthe na tũthiĩ tũmenyanĩte na maũndũ ma kanitha witũ. Mwathani agocwo. Nĩtũkwenda gũthiĩ gĩkĩro kĩngĩ gĩa kuoya mũhothi na gĩcunjĩ gĩa 10. Nĩ tũkũria arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ mekũherwo nĩ mũtungatĩri, nake Elder Esther wa Kĩvara nĩ egũka nĩgetha nengerane ikabu. Na nĩ tugaga kũngĩkorwo kwĩna gĩcunjĩ kĩngĩ ũrenda kũruta na ona tũtiragweta harĩa, as long as kĩibuku-inĩ rĩa Ngai ndwagĩrĩirwo nĩ gũkira ũtekũgweta ũhoro ũcio. Koguo karibuni. Thank you very much. Mwathani agocwo. Rĩu nĩ ndĩramenya ũmũthĩ Gĩthweri nĩ twakĩigua hitimizo. Gĩthweri kĩu nĩ Gĩthweri gĩa kuma kũrĩa Tanzania. No ripoti ĩyo nĩ ya bata mũno thĩinĩ wa kanitha witũ, na nĩkĩo twaua nĩ gũthomwo, na tondũ aingĩ aitũ no tũhote gũthoma rũthiomi rwa Gĩthũngũ, ĩho harĩa notice board nĩ tugire ĩkĩrwo chairman ĩgwĩkĩrwo harĩa notice board-inĩ. Ũngĩkĩgerera hau no ũthome na rũthiomi rwa Gĩthũngũ nĩgetha ũkĩhote gũkĩnyita, na hihi rĩrĩa ĩrĩgĩkoragwo yataũrwo na Gĩkũyũ tũgakĩrehagĩrwo kopi ya Gĩkũyũ nĩgetha tũgatiga gwĩciria mũno. Kwĩ rĩngĩ kũrĩa kanitha wa high level mũcirika ũmwe aranjĩrire atĩ mũtungatĩri rĩrĩa ũrahunjagia na Gĩthweri tũtianyitaga, atĩ wakamũira ũgwete kiugo gĩkĩ nyambe thiĩ Google ngacaria ũguo nĩ kuga atĩa rĩ, ũgakorwo nĩ waria ciugo ingĩ 10, rĩu mũico-inĩ ngakorwo ndinanyita ũrĩa ũkugaga.
Nenda igwire oro cio amakia muno niguo ndakirutanagiria gukiaria Githweri kiria giothe ndamenyeire Mombatha riu gikiambiriria gukiaria Githungu na ngagitukania na Gikuyu, but all in all nigikiuya ati Elder Alice ni ageria muno guthoma wega, mwarimu wa Githweri na ni atuthomera wega. Ni njuya na guthoma korwo no andu amwe mero mathome mage akorwo na chida ya matamuchi. Aria makire na taithi tuke haha nigetha tugie na ihinda ria kuhoya, tukwenda kuhoya. Aria twi na taithi ni turogire turiukaga haha mbere. Tukaga haha mbere niki? Ti tuonwo. Tukaga haha mbere ni kinya ria witikio tuoyaga. Ndiuka kwaria horo ucio ihinda ritari kuraihu. Njirigite ku challenge hindi ngidero na mutungatiri kuma woka miaka iri mithiru ndule wari uhoro uyu wa kwiheana ringi ni ukubatara ucokere ringi njiraga okaingima koguo ni ngugicoka hindi ingi no riu aria makirira taithi ukaiha nigetha tuhoe aria mena taithi umuthi kana urekira M-Pesa kana wikirite bahasha whatever winayo ukahaha mbere ni kinya ria witikio na njira mundu riria uroka haha ukaga ukihoyaga Ngai ugitikagia Ngai kiraga Ngai undu ni wathura gutuika mwihokeku na kiria Ngai akurathimite nakio nake Ngai akurathimire kio. Koguo just whether you are using M-Pesa kana urahuthira whatever urahuthira kana ni bahasha oya ikinya riu ria witikio uke haha mbere nigetha tugie na ihinda ria kuhoya na gwitikia Ngai. O niguo tugucoka gwika tondu Ngai ni aratuteithirie kuri hindi tutangira hotire guka haha riu no tuke kurire tutarariaga nginya giathi riu no turie. Oguo noguo niguo tugucoka gwika kana ndikuo kana ndirikuo uri urahoera gicunje gia 10 aria mari nakio magoka haha mbere na ithuĩ tuikarite tikuga tutiria bata turia bata muno mwathani atuteithĩtie na ithuĩ o hindi oromwe witu akaigua ati ni ekwenda na ni ekwiria ni ekuhoya Ngai amuteithie hindi imwe akarugama kigongona-inĩ gĩkĩ nigetha tukagia na ihinda ria gucokeria Ngai ngatho tondu wa irathimo ciake. Rekei tuhoe. Twina ngatho mwathani tondu irathimo ciaku ni nyingi kuna thiini wa miturire itu na ni thengiũ ni tondu wa andu aya aku aria mathurite gutuika ehokeku na indo iria mwathani marathimite nacio. Riu amukira igongona riri ria gicunje gia 10 kiria marehe na twahoya mwathani ciraniro iria wiranire thiini wa buku yaku ati ni ikumakinyira ciraniro cia ati Ngai ni ukumakumira memenyi ni ukumehereria mirimu na maundu maingi maria marakora andu magathinia na makanyamaria indo iria mwathani marathimite nacio. Itikira kugitira yaku umarathime no mekega ningi kiraniro gia ati mwathani ukuhingura mirango na ndirisha ciaku cia iguru uria irathimo nyingi thiini wa micii itu gitikira kwiririkanira andu aya yaku nigetha uhingure mirango yaku na ndirisha ciaku cia iguru umarathime no matuge na wega waku. Riu ni gatagati gaitu ni kuri aria muthenya wa muthu tano kana gicunje gia 10 na no tukwenda kuhoya Ngai witu ati ni uguturirikana na uturathimire wira wa moko maitu ithuothe twi hamwe na riria mwathani urikorwo turathimite uguo urituteithia o guka nyumba-ini ino yaku tukurutire gicunje gia 10 na tuge na tuonanie kuna ati Ngai niwe turathimite giikarania na ithuĩ ni turaguthaithama na ni undu turahoya twi ni waigua ritwa-ini ria Jesu mwathani na muhonokia witu. Amen. Ithanduku ria taithi ri haria aria marekira ithanduku na aria megwikiraga M-Pesa namba cia M-Pesa cie hau. Indo ici cia gwikira iheo onacio cikuigwo haha mbere turaiga nginya kuria murango-ini no Ngai ni aratuheire ni athite na mbere agitweheragiria king'uki kiu oya ikinya ria witikio wirehere iheo ciaku haha mbere. Oguo deacons moke nigetha moe indo ici macibange haha imwe mwena uyu iria ingi mwena uyu nigetha turehe iheo citu. Deacons mekuo. Muthabibu uria wahandirwo ni mwathani menyaga wega ni ngoro cia andu aria thingu mategocaga na makanitha mathino kirigiriro yao no guthie matu-ini muthabibu uria wahandirwo ni mwathani menyaga wega ni ngoro cia andu aria thingu mategocaga na makanitha mathino kirigiriro
yaku o rĩngĩ tũgũcokeria ngatho na tũkĩambararia rĩtwa rĩaku. Thengiũ Ngai nĩ tondũ wa irathimo ciaku nyingĩ igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Tũngĩcoka na thutha tũcũthĩrĩrie no tuone maũndũ marĩa manene ũtwĩkĩire Jehova Ngai, na gũtirĩ ona ũmwe witũ ũtangĩrũgamia ngatho mbere yaku Ngai nĩ tondũ wa irathimo ciaku. Nĩkĩo nĩ twagũtĩĩa na twambararia rĩtwa rĩaku. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe mahinda mangĩ ma gũkũgocithia na indo iria ũtũhete Jehova Ngai. Nĩ twaciamũkĩra mbere yaku Mwathani, twacirathimithia na twaciamũrania na iria ingĩ. Na nĩgetha Jehova Ngai tuĩke cia gũtungata na kũruta wĩra waku, na nĩgetha Ngai arĩa matakũĩ mathiĩ na mbere na gũkũmenya, na wĩra waku na kiugo gĩaku gĩthiĩ na mbere na gũtherema. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mawĩra marĩa ũtũhete. Twagũcokeria ngatho nĩ biacara iria ũtũhete Mwathani, ona mĩgũnda na mahiũ na indo iria ciothe ũtũhete Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho na twahoya ũthiĩ na mbere na gũcirathima. Twahoya Mwathani ona ithuĩ ene tũgĩthiĩ na mbere na mĩtũrĩre itũ, tũkĩrutĩra indo citũ Jehova, ona ithuĩ twĩrute Mwathani, na nĩgetha Ngai tũkũgocithagie hĩndĩ ciothe tũrĩ mawĩra-inĩ maitũ, biacara-inĩ citũ, tũkĩaria ona tũgĩka, tũtuĩke a kũgocithia rĩtwa rĩaku. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani nĩ tondũ ũrĩa ũngĩendire kũruta na ndarĩ, Mwathani mũririkane na ũmũrathime. Twagũtĩĩa na twambararia rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Rĩu nĩ mahinda ma gũkira tũigue tũgĩthomerwo mathoma maitũ merĩ marũmanĩrĩire, mathoma maitũ merĩ marũmanĩrĩire, athomi nĩ megũtwĩra harĩa maroima. Mwathani agocwo. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩkuma ibuku rĩa Malachi 3 kwambĩrĩria kamũhari ka mbere nginya kamũhari ka 4. Malachi 3 kwambĩrĩria kamũhari ka mbere nginya ka 4. Malachi chapter 3. Tũthome hamwe. Atĩrĩrĩ, nĩ ngũtũma mũrekio wakwa, nake athondekithĩrie kĩng'aratua gĩakwa. Nake Mwathani ũcio mũtũire mũragĩrĩria nĩakaguthũka na ihenya atonye hekarũ-inĩ yake thĩinĩ. Ona ningĩ mũrekio ũrĩa mũiguithania wa kĩrĩkanĩro, o we ũrĩa mũkenagio nĩwe nĩ agoka o nake. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. No rĩrĩ, mũthenya ũrĩa agoka-rĩ, no ũkahota kũmwĩtiria? Ona rĩrĩa akeyonania-rĩ, no ũkahota kwĩyũmĩrĩria? Tondũ-rĩ, ahana ta mwaki wa mũturi, ona kana ta thabuni wa mũthambia nguo. Ningĩ agagĩikara ta arĩ mũturi wa betha, ona mũtheria wacio, nake atherie ariũ a Lawi. Amathambie mathere ta marĩ thahabu kana betha ĩrĩa ĩtheragio ĩthirwo nĩ nganga ciothe. Nao macoke kũrutagĩra Jehova mahaki ma ũthingu. Hĩndĩ ĩyo Jehova nĩ agakenio nĩ mahaki wa Juda na Jerusalem, o ta ũrĩa akenagio nĩmo matukũ ma tene, o mĩaka-inĩ ĩrĩa yathirire tene. Rĩu nĩrĩo ithoma ritũ rĩa mbere. Mwathani arathime ciugo ciake. Niĩ ndamũthomera nĩ Beatrice Wangũi, na Jesũ nĩ Mwathani thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ithoma ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona ibuku-inĩ rĩa Luka 24. Luka 24 kwambĩrĩria 13 nginya mũhari wa 35.
na namba cia gũtara nĩ 1,200 maithatũ, 1,200 maithatũ. Angĩkorwo nĩ muonete no twambĩrĩrie gũthoma. Na gũgĩkinya atĩrĩ, andũ erĩ a thiritũ yao nĩ mathiaga o mũthenya ũcio gatũũra getagwo Emalu, karĩ rũgendo rwa thaa 2:30 mũndũ akiuma Jerusalemu. Na nĩ materetanagia ũhoro wa maũndũ macio mothe mekĩtwo. Na gũgĩkinya atĩrĩ, rĩrĩa materetanagia makoranagia ũhoro-rĩ, Jesũ we mwene akĩmathengerera agĩtwarana nao. No maitho mao makĩgirio mamũmenye. Nake akĩmoria atĩrĩ, nĩ mohoro marĩkũ maya mũraria mũgĩthiĩ? Nao makĩrũgama matukĩte maitho mothiũ. Na ũmwe wao wetagwo Kiriopa agĩcokia akĩmwĩra atĩrĩ, kaĩ ũtũire wiki Jerusalemu we, kuona atĩ ndũĩ maũndũ marĩa mekĩtwo kũu matukũ maya? Nake akĩmoria atĩrĩ, maũndũ marĩkũ? No makĩmũcokeria atĩrĩ, maũndũ ma Jesũ wa Nazarethi, ũrĩa ũrarĩ mũnabii wa ũhotani ũhoro-inĩ wa ciĩko iria arekaga, ona ciugo iria aroigaga, akĩonagwo nĩ Ngai ona kĩrĩndĩ gĩothe, ona ũrĩa athĩnjĩri Ngai arĩa anene ona athani aitũ mamũneanire atuĩrwo ciira wa kũũragwo, na makĩmwambithia mũtĩ igũrũ. No ithuĩ-rĩ, nĩtũrerĩgĩrĩra atĩ nĩwe ũrĩa ũgakũũra Aisiraeli. Na ningĩ hamwe na ũguo wothe-rĩ, ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa gatatũ nginya maũndũ macio mekwo. Ningĩ atumia amwe a thiritũ itũ nĩ matũgegirie mũno, nĩ megũthiĩte rũcinĩ tene mbĩrĩra-inĩ, na maga mwĩrĩ wake. Nĩ mokire matwĩra atĩ nĩ moimĩrĩirwo nĩ araika, nao mamera atĩ arĩ muoyo. Na andũ amwe aitũ mathiĩ mbĩrĩra-inĩ makora o ta ũguo atumia acio matwĩrire. No rĩrĩ, we mwene matinamuona. Nake akĩmera atĩrĩ, inyuĩ mwagĩte ũũgĩ na mũtihiũhaga gwĩtĩkia na ngoro maũndũ marĩa mothe maneranwo nĩ anabii. Githĩ to mũhaka Kristo anyarirwo na maũndũ macio na acoke atonye harĩa he na riri wake? Agĩkĩambĩrĩria na ũrĩa Musa andĩkire, ona anabii othe, akĩmataũrĩra mohoro mothe marĩa mandĩkĩtwo na marĩa mamũkoniĩ we. Mũhari wa 28. Magĩgĩkuhĩrĩria gatũũra karĩa mathiaga, nake agĩtuĩka ta arĩ kũhĩtũka arahĩtũka. Magĩkĩmũringĩrĩria makĩmwĩra atĩrĩ, rarĩrĩra gũkũ na ithuĩ, nĩ gũkorwo nĩ gũkirie gũtuka na riũa nĩtarĩ thũu. Nake agĩtonya ararĩrĩre nao. Na gũgĩtuĩka atĩrĩ, rĩrĩa aikaire thĩ hamwe nao marĩe irio, akĩoya mũgate, akĩũrathima, akĩenyũra, akĩmanengera. Namo maitho mao makĩhingũka, makĩmũmenya. Nake akĩbuĩria, makĩaga gũcoka kũmuona. Magĩkĩũrania atĩrĩ, githĩ ngoro ciitũ itikũhĩahĩaga thĩinĩ witũ rĩrĩa egũtwaragĩria twĩ njĩra, hĩndĩ ĩrĩa egũtũtaũragĩra maandĩko? Na magĩũkĩra o thaa ĩyo magĩcoka Jerusalemu. Magĩkora andũ arĩa 11 ona arĩa marĩ hamwe nao monganĩte. Andũ acio makĩmera atĩrĩ, nĩma Mwathani nĩariũkĩte.
na nĩoimĩrĩire Simon, nao makĩheana ũhoro wa maũndũ marĩa monire njĩra-inĩ, na ũrĩa emenyithanirie kũrĩ ona ũndũ wa kwĩnyũra mũgate. Mwathani arathime ciugo cia mbuku yake theru, narĩo rĩtwa rĩake rĩgocagwo. Amen. Niĩ ngũthomaga ithoma, marĩtwa makwa nĩ Esther Wambũrũ, na Kristo nĩ ariũkĩte thĩinĩ wa ngoro yakwa. Amen. Amen. Thank you Esther na Beatrice nĩ gũtũthomera wega ũguo. Rĩu nĩ tũkũrũgama tũharĩrie ngoro citũ nĩgetha tũine rwĩmbo 209 kũrĩ ũmwe ũtwendaga Jesũ witũ. 209 the new, 163 the old. Kũrĩ ũmwe ũtwendaga Jesũ witũ. 209 gwenda tũrũgame na nĩgetha tũine rwĩmbo rũu twĩ hamwe. Kũrĩ ũmwe ũtwendaga Jesũ witũ, ũguo noguo tũmwĩtaga Jesũ witũ. Ona tũngĩkwenda mũndũ, ona tũngĩgĩa ndugu, Jesũ nowe mwendi andũ, Jesũ witũ. We nĩũkwenda kũmũmenya Jesũ witũ, ũkĩmwĩta nĩegũkũigua Jesũ witũ. Rĩu e hakuhĩ nawe akĩenda atĩ mũmenyane na mũtume ndugu nake Jesũ witũ. We nowe mũrata waku Jesũ witũ. Wende mana ngoro yake Jesũ witũ. Ndeikwaga gũtiga ona andũ magũthũra, nĩũgũtũũra na mũrata Jesũ witũ. Wehia wendaga gũkuma Jesũ witũ. We no tha agakũiguĩra Jesũ witũ. Agakũhe hinya wake ũhote gũthingatake, nĩguo ũkambata gwake Jesũ witũ. nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani rũcinĩ rũrũ rwega, na tweneana moko-inĩ maku Mwathani, nĩgetha ũtaũri wa kiugo gĩaku Mwathani ũwĩkĩre hinya waku, na nĩgetha ũrehe ũhoro wa gũcenjia mĩtũrĩre itũ. Tũrathime na wĩikaranie na ithuĩ, nĩ ũndũ twahoya rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Tũikare thĩ. O rĩngĩ nĩ ndamũgeitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Tondũ arĩa tũterĩgaine, njĩtagwo John Kamau, na Jesũ nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa, na nĩ ngũcokia ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ rĩrĩa we Mwathani athiĩte na mbere akĩiguũragia mũtũrĩre-inĩ wakwa, na ona gũtũhe ũhoro wa kũgĩa na ihinda rĩa gũkorwo tũkĩonana ona twĩ hamwe ũguo tũrĩ. Nĩ kĩrathimo kĩnene kuma kwĩ Ngai. Mwathani agocwo. Nĩ ngwambĩrĩria na gũcokia ngatho kũrĩ inyuothe toguo kwagwetwo tondũ wa wĩrutĩri wanyu na wĩheani wa indo cianyu, nĩgetha wĩra ũrĩa tũkoretwo naguo thĩinĩ wa congregation ĩno tuhote kũũruta. Ũmwe waguo nĩ mwĩ nĩ twambĩrĩirie kanitha kũrĩa Kĩanjaũ,
na kanitha ũcio nĩ ũthiĩte na mbere ũgĩkũraga mũno mũno kĩonereria gĩa atĩ nĩma ihinda rĩa kwambĩrĩria kanitha ũcio kĩarĩ kĩu rĩarĩ rĩu, na nĩ tũgĩkenera Ngai tondũ wa gĩtũmi gĩake gĩa gũtũma kanitha ũcio tũwambĩrĩrie hĩndĩ ĩyo. Ihinda rĩrĩ ta ũrĩa mũĩ toguo kũgwetirwo nĩ irathi cia Sunday school tũraka, tondũ nĩ kũndũ kwĩna ciana nyingĩ mũno na rĩu ũngĩthiĩ kuo ta rĩu rĩrĩa kwĩna gĩthomo ihinda ta rĩrĩ, ona ta rĩu mũna nĩ mũrona nĩ kũraikara gũgĩthuthuaga ciana icio irathomera hau nja, na rĩu ona gwaikinya ũhoro ũrĩa tũganagia ciana citũ gũkũ irathi, ũndũ ũcio ndũngĩhotekeka wega, na nĩ ngũgĩcokia ngatho tondũ wa wĩrutĩri na wĩrutanĩria wa LCC office gũkũ hamwe na ithuothe, nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ irathi cia Sunday school nĩ ciakwo, na nĩgetha ciana icio rĩrĩa ciathiĩ ciacemania no ihote kũgaĩka wega, ona yuthi mena handũ nao mangĩingĩra na marutwo ũhoro wa Ngai. Mwathani agocwo. O kũmũmenyithia atĩ kanitha ũcio nĩ ũrakũra, nĩ ngoretwo na pastoral session kuo maita merĩ kuma twaũhingũra, na rĩrĩa twekire kĩama kĩa mabata rita rĩa mbere twamũkĩrire andũ 50. Mwathani agocwo. Andũ 50 arĩa mokire kanitha makiuga tũrenda gũtuĩka members yanyu, na rĩrĩa twametĩkĩririe mathome na mathiĩ tũgĩcoka ihinda rĩao rĩa kũmamũkĩra tũkĩmamũkĩra na magĩtuĩka full members. Tũrakorwo ningĩ na pastoral session ĩngĩ, ningĩ tũramũkĩra andũ angĩ 40. Mwathani agocwo. Ũguo nĩ kuonania atĩ wĩra wa Ngai no ũreka atĩa, no ũrakũra na no ũratherema, na even ta rĩu rĩrĩa tũrarĩ na gĩthomo kĩrĩa kĩrathomagwo district-inĩ, kũu marĩ na gĩthomo kĩarĩ na andũ aingĩ mũno makĩria ya 250 300 andũ arĩa macokanĩrĩire hau kanitha-inĩ, na koguo ũndũ ũcio kĩrĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩnene ũrĩa tũngĩkenera tondũ wĩra witũ mũnene nĩ ũcio wa umisheni. Mwathani agocwo. Ndĩkĩmũcokeria ngatho rĩngĩ nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa warutĩka haha wa waki wa ablution block wĩyo, nĩgetha tuone ta rĩu ndĩkũhehete mũno, tuone ũrĩa tũngĩhota gũgĩteithĩka na njĩra ya kĩmwĩrĩ, na koguo thengiũ nĩ tondũ wa wĩra ũcio, no ndĩraringĩrĩria na ngahoya atĩ ũrĩa Mwathani atũrathimĩte ũgatinde ũcio kĩrora ũcio ũngĩ atĩ araruta kĩ, ĩmwe nĩ twahota kũrora kĩrĩa ũcio ũngĩ araruta, no ithuothe tũrathimĩtwo na njĩra itiganĩte. Koguo Mwathani akũrathimĩte na wone nĩ ũkũhota kũrehe thimiti 200 kana 3 kana 5 wa gũkoroga kũu tũrakoroga tũkĩambatia nyũmba ĩyo. Mwathani akũrathimĩte nĩ wega. Ũngĩigua nĩ ũkũhota kũgũra mabati ma nyũmba ĩyo kũrĩa tũrĩkinya kũgita, kana mbaũ kana cuma indo iria irabatarania hau, Mwathani akũrathimĩte. No gũka ũnyone kana wone athuri aya kanitha, na nĩ tũgũkuonia ũrĩa ũkũrehe ũteithio ũcio, kana nĩ mũthanga kana nĩ kĩrĩa kĩngĩ gĩothe Mwathani angĩkũhutia. Tũngĩenda wĩra ũcio ũrutĩke na ũrutĩke narua ũrĩkĩrĩre wega. Mwathani agocwo. Nĩ mũrakĩnjigua. Rĩu ũcio ũngĩ nĩ atĩ no tũrarora ũhoro wa kanitha ũyũ nĩgetha tũgĩe na itĩ. Ndigatiga kuga tondũ niĩ harĩa ndanyita nyenda kuga na njugaga ũguo, ngoiga na ngĩhoyaga rĩkoragwo rĩ ihoya na rĩrĩa ndĩroiga. Tũragĩtĩkia Mwathani atĩ nĩ gũtũrathima nĩgetha tũhote kũgũra itĩ cia kanitha ũyũ, itĩ njega. Mwathani agocwo. Itĩ kĩ? Njega. Ici tũikarĩire nĩ njega, no rĩu mũndũ wothe oka kanitha ũyũ arora ũguo nĩuga kanitha ũcio nĩ mwega. Sawa? Na nĩ ũrĩkĩtio wega. Sawa? Na nginya wĩna mũgeka. No itĩ iria mũraikarĩra itireka atĩa? Itiratwarana. Rĩu obici na LCC nĩ njũĩ me makinya-inĩ ma kuona atĩ ũndũ ũcio naguo nĩ wakinyanĩra. Rĩrĩa tũrĩkĩrwo rĩ, tũtigĩtĩkĩra nĩgetha tũnyitanĩre wĩra ũcio ũrutĩke. Ũndũ ũmwe kwenda kũmwĩra nĩ atĩ rĩrĩa tũrĩkĩra itĩ icio, eko ĩyo mũraigua nene nĩ ĩrĩthirathira, tondũ itĩ icio nĩ iabsorbaga. Mũgambo ũcio rĩrĩa woka ũguo nĩ wĩingĩraga thĩinĩ wa material ĩyo ya itĩ. Koguo eko ĩyo mũraigua nene na kĩmũgambo kĩu kĩnene gĩgathiĩ gĩthirathirĩte. Kũrĩa high level nĩ maragũrire itĩ. Ndĩraciamũkĩrire mweri mũthiru itĩ 400 na maracigĩrire kũrĩa China, na iroka hau na ndĩramũkĩra container na tũkĩcokeria Ngai ngatho, na ndĩradedicate Sunday ĩrathirire
riu ngigithie ku mena tutitu wega muno mwathani agocwo mena tutitu wega muno twega riu ndamera muthenya uria menyerai kugaga ameni o ningi marauga ka ameni okaria kandu mena maski mugamba ucio koyo wothe hau uguo ni ite riu ningi ugakorwo nduraigua riu ngai akiri mwega mwathani agocwo ithe maira macio mothe ti maitu agithe tutigokiruta agithe ngai ndaturathimite ona wikorwo ni turakinyira ihinda tukuruta maski ri ithe tikirathimo kinene ona kono turaikara tukimikiraga hamwe na ari hangi na thai wakwa rimwe turaikara guku muhuko ndio ona kiundu yuki no turamenyerete gwikira iratuikite ni part ya dress code uguo rekoraga wekiraga nguo njiru ni urenda no ni urecia ngari-ini wina maski cia mithemba yothe riu taru ndina hakuhi boxing mahau ngari-ini riu ni turagiciikira haria wathie uguo waigua ni ukwenda gwikira ugekira no ngai ni mwega ni aratukinyiria na aratubitira na aratũmatuone mwaka ihinda rĩrĩ thutha wa mĩaka ĩrĩ irarĩ mĩritũ mũno mwathani agocwo nĩ kwagwetwo atĩ kwĩna andũ magoka gũkũ Sunday ĩno yũkĩte nĩguo athuri a kanitha kuma kũrĩa Makupa nĩ maratũhũrĩire na mahũrĩire thimũ kũgerera kũrĩ mũtungatĩri wao marauga atĩ no mende gũthoma gũkũ mwathani agocwo no mende gwĩthoma gũkũ na no wega ũkĩmwĩraga ati kuu nikuo ndarereirwo thiini wa muturira wa utungata andu acio ni mandarire ndathite kuu ndi mundu munini muno na ngai akimateithia magithomithia makirutira maira maingi muno na koguo ni tugikenaga riria riothe mwathani atwe ihinda ria kuonana na gukorwo hamwe nao ni magagiuka guku ni tugayanite mathie congregation citu nigetha makione wira ria turaruta mwena uyu ona magitungate umuthe tukwenda guthie rugendo ruru rwa guthie Emau ondo muthenya wa muthe ni Sunday ya mbere thutha wa Sunday ria twitaga ya resurrection Sunday no ya mbere turi ihinda-ini riu ria kuriuka kwa mwathani na turi rugendo-ini ruru rwa kuriuka kwa mwathani tugakorana na andu aya eri marauma Jerusalem mathie Emau gatura karia maikaraga na menjira-ini magithie magakiambiriria kwaria na ndiye kana ni uri wakorwo handu andu makiaria uhoro waku na matiramenya niwe turaiguithania uri wakorwo handu andu makaria uhoro waku na matiramenya ni uraigua tondu ni njaragia na ruthiomi rwa moko itagwo sign language na he mutungatiri murata wakwa hindi yo tutiamuritwo kuri hindi imwe twakiri matatu-ini tugithie kuria twathiaga na ni twakiriaga story citu na njira ya gwaria na moko uria muonaga TV-ini ni njaragia uguo na korwo ndi kihuthiraga ruthiomi ru riu twi hau tukiria story citu hau na mutungatiri andu maikarite hau makiamberia kuga ici ni itaigua aya ni aria matekaga atia aya ni aria mataiguaga na ngitua ndiraigua tugithie na mbere na ne maririe maundu maingi muno no ndiarekire bauime matamenyete ati ni nguiguaga na ndiye kana we ni uri wakorwo handu ta hau andu makaria uhoro waku na matiramenya niwe mararirira na wiha na wi hau mwathani Jesu athia rugendo andu aya eri mathia rugendo na mari rugendo-ini makiaria makira na gugure korwo mirite mundu uretaga Jesu na araokite na tukona uria eguhonokia Israeli na riu ni arambirwo na thutha wa kwambo riu ni arakuire tutirejire ni egukua magikiaria maundu maingi mageria maundu maingi na in the process of that Jesu akimaumirira agitwarana hamwe nao na akimoria ihoro wa mundu uyu muraria ni uhoro wao in fact kirekano kiu gia Gikuyu ri ndiye kana kiuga ati anga muri irimu kana kaiga muri aki kiugo kiiga hau ginya ndariwa atiriri seriously mugitwarana na mundu aumire acokia mwire kiugo ta kiu toru ndirigwa gikiugo kiega au uguo Jesu akiambiriria kwaria ndiye kana araiga muri anga muri irimu ari kiugo gigite hau ta ndorera Elder Joyce ari kiugo gigite hau makiaria na magithii na mbere makimuria kari owe kari mugeni nduiguite uhoro wa uyu urokite
rari Jesu na turonete tari we gukura Isiraeli na riu ni arakuire rucini rwa mothe kuri atumia mokire mau ati ni meguthiite mbirira-ini na ati makora ati ndariho mwiri wake nduriho na macoka mau ati ni maumirirwo ni muraika amera ati Jesu ni ariukite riu makiaria matiaragia mari ohoro-ini ucio ohoro wa kuriuka o maragia ohoro wa uria mekwiritwo no uria cio angimaraiga no na kuri andu moiga ati ni mani ariukite no riu handu hamaikara Jerusalem kuria Jesu ariukire ni kuma maroi ma Jerusalem mathiite kundu kungi na kuu. They are disappointed tondu maretagirira muteti mundu guka nigetha aharaganie thirikari ya Rome ria mahinyiriire na mahatiririe muno na ya marihagia magoti manene muno iye kana ni tari undu tukoretwo ihinda riritu muno ihinda riritu we kana tiguo maguta marongererekire oro rimwe na ciringi 10 ka ona irongererekete na 20 na ithe tiguo riu hena tubica turatrendi thiku ici atwari andu mararuta maguta maraiga maguta ma kuruga ni mutiratuona ati athuri ni maraiga maguta ma kuruga ati mundu mutimia na kuruga ni thaburia arare kona athimo guo na gakuniko akahutithia uguo acoka ageka thaburia uguo akamwira ke na gakunika maguta akaiga haria ikarite ona korwo hihi tutireka uguo practically no uria turenda kuga ni ati kwina maundu maingi muno rimwe tungigwa magituhatiriria toguo andu aya mahatiriirio na mageragia gwiciria na meciritie na makona magoti maya makoretwo mari maingi u riu uyu urokire muhonokia ni egutwehereria na riu macoke maigue ati ni akua akaigwa undu ucio uri wa gutuma morwo ni hinya na makorwo ni hinya muno na riu tugithoma Luka akiandika no wega kumenyaga ati Luka ari ndagitari na Luka tondu ari ndagitari akiandika uhoro uyu arahandika akiaria ndagitari akiaria uhoro wa kuriuka uguo ni kuga ni undu atestite kana ni undu amenyete kuna ati Jesu ni ariukite na no kindu uria ngororaga ane athiriri andu haya ari andu amaikara Jerusalem kuria Jesu ariukire one guthie marathie tondu uria mareciritie uhoro wa kuriuka kwa mwathani ungi tuma muturire wao hane ni mona undu ucio tegukinyanira riu kwenda kwaria na njira nguhi maundu maigana ona uhoro wigie kuriuka na kwenda kwaria uhoro nyandikite na githungu encounter with the risen Christ uhoro wa gucemania na Jesu ucio uriukite uhoro wa gucemania na Jesu ucio uriukite undu wa mbere ni ati riria twacemania na Jesu ucio kana andu aya riria maracemania na Jesu ucio matiramumenya no ni undu mura tubathie ona ithwe ene gwithuthuria tondu kohoteka kwina maundu maingi muno maria maturigicite meciria maitu magatuma meciria maitu mage kuona mwathani uyu uriukite riu handu hatuone mwathani uyu uriukite na tuigue uhoro mwega wa kuriuka gwake aingi itu handu hatuikare ku Jerusalem kuria ariukire ni kuma tumite turorete mau gire maundu mariku macio makurituhire maratuma handu ha wikare kuria mwathani ariukire we ni kuma umagarite na ni guthii urathie mairo mugwanja nicio tutaragirwo ati emao yari itura riari mairo mugwanja kuma Jerusalem na koguo ni guthie marathie na nginya marathie hwaini tondu na kuratuka mario njira magithie nginya makinya handu makera Jesu ingira tondu ni gutukire na koguo no wega gwithuthuria na kwiuria ni maundu mariku ihinda riri mwathani ariukite mangituma wage kuona uhoro wa kuriuka kwa mwathani ni morito mariku macio ungikorwo ukigerera what are the disappointments that you have faced maundu maria makurituhire matumite hii ngoro yaku yarora na waigwa mwathani ariukite ukarigwo uhoro wa kuriuka gwake ri uri na hinya uriku no uria ndiretereirie hingie ndahingitie ndu wa keri uria tungiruta kumana na passage hiyo ni ati our encounter with Christ and to these people it was disappointing to Godaiga. It was disappointing to them because the events had not happened as they expected. Ate kiria metagirira matiakionete
na koguo ngoro ciao cikeigua matari na hinya na matire na undu wa gutuma ona merwo ni ariukite matire na undu wa gutuma otire mundu wa gutuma magie na hinya na magie na horo cio wa gukenera horo wa kuriuka na nigo ndaigo na hau mbere ndaiga atiriri niki kiu giratuma utuike disappointed season ino na ihinda riri na hihi wewe njira-ini na muratwarana na Mwathani na nduramumenya ndio na Jakubu verse 18 thegio nĩ tondũ nĩ wanyonera hau kamake arĩ kĩndũ ngwenda nake akimera atiri inyuĩ mwagĩte ũũgĩ na mũtihoaga gwĩtĩkia na ngoro njĩra maratwarana na mũndũ ũramaruma tondũ ndigwĩciria kwĩrwo atĩ nĩ wagĩte ũũgĩ nĩ kwĩrwo wega ũguo nĩ kwĩrwo wega no nĩ matiarĩ na ũũgĩ magĩte ũũgĩ na matihoaga gwĩtĩkia na moito rimwe uguo niguo tukinyite twakinya handu tukaga ũũgĩ Mwathani turatwarana nake no tutiramenya no horo ucio ona akorwo ni ariukite ithuĩ tutire turawĩtĩkia na tuurumie kuna rĩu Mwathani agĩkĩaria mũthenya wa ũmũthĩ akoiga atĩrĩrĩ inyuĩ mwagĩte ũũgĩ rĩu wĩthuthurie we mwene tondũ nĩ haku we na niĩ o mũndũ arore nĩ hau hihi twagĩte ũũgĩ Mwathani agĩtũrora akona atĩ tutiretĩkia ona tugitwaranaga nake ona twi hamwe nake tutiretĩkia ũhoro wa kũriũka gwake tutiretĩkia ũhoro wa hinya wake na hinya wa kũriũka gwake Mwathani agĩkĩaria akoiga atĩ inyuĩ nĩ mwagĩte ũũgĩ ũndũ wa gatatũ encounter with Jesus opens our eyes as Christ revealed himself mwari ũcio wa 47 ate akiambĩrĩria kũmataũrĩra kuma hĩndĩ ya Musa na anabii othe agĩthiĩ na mbere akĩmataũragĩra nao matwaranĩte hamwe nake no ũndũ ũrĩa ũramagenia atĩrĩrĩ ona thutha wa gũtaũrĩrwo megũtaũrĩrwo na magatwarana nake no matirĩ maramũmenya no ũndũ ũrĩa ũrangenia hau nĩ atĩ Mwathani no weguũragia na Mwathani gũtirĩ hĩndĩ atiganagĩria andũ ake rĩrĩa mamwĩtire na hau nĩho hena rĩngĩ ingĩenda gwĩkĩra hinya mũno atĩ no wega thutha wa gũtwarana na Mwathani ndũkareke athiĩ mwĩte mũtũrĩre-inĩ waku nĩgetha eguũrie tondũ we nĩ eguũragia noguo nĩguo ekire nĩ marĩ na ihinda mangĩigĩra haya thiĩ na wega kana tiguo twĩranaga maita maingĩ rĩrĩa tũgũthiĩ na tũgũtwarana o mũndũ akinya njĩra ya gwake uga thiĩ na wega nĩ tũkonana ona nĩ mangĩarĩ na ihinda rĩa kuga thiĩ na wega no matiarire Mwathani athiĩ na wega nĩ mamwĩrire rarĩrĩra Mwathani tondũ nĩ gũtukire na thĩinĩ wa kũmwĩta nĩgetha rarĩrĩre kwao hau nĩho Mwathani eguũririe Mwathani arogĩtũteithia nĩgetha tũhingũre ngoro citũ ihinda rĩrĩ Mwathani ariũkĩte na aratwarana hamwe na ithuĩ rĩmwe tũtekũmũmenya atĩ no tũmwĩre rarĩrĩra Mwathani nĩ gũtuku rarĩrĩra na kwĩna wĩikaro thĩinĩ wa ngoro yakwa na tondũ kwĩna wĩikaro thĩinĩ wa ngoro yakwa o kana ingĩra kuo nĩ ekwĩguũria nĩgetha tũmũmenye Mwathani agocwo Mwathani agocwo ũndũ wa kana nĩ atĩ our encounter with Christ moves us to share we want others to have their eyes opened rĩrĩa twacemania na Mwathani ona ithuĩ kũrĩ ũndũ ũkaga thĩinĩ wa ngoro citũ ũtũmaga tũigua atĩ nĩ tũkwenda gũthiĩ kwĩra andũ arĩa angĩ rĩu rĩ tũgĩthoma hau makĩmwĩra ararĩrĩa mamwĩrire atige gũthiĩ tondũ nĩ ũtukũ no maandĩko magatwĩra thutha wa Mwathani kwĩguũria thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao matiatarire ũhoro wa nduma ĩrĩa meraga Mwathani ararĩre tondũ kwĩna nduma mambĩrĩirie rũgendo ũtukũ ũcio rwa gũcoka Jerusalem makoige Mwathani nĩ ariũkĩte rĩrĩa twacemania na Mwathani gũtiramakania nduma ĩrĩa ĩngĩkorwo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Ngai nĩ atũheaga hinya ũrĩa tũhotithagia
tukahota gukira na kwarahuka nigetha tuthie tukaria uhoro wa kuriuka kwa Mwathani, tuthie tukaria uhoro wa gucemania nake, tuthie tukiumburaga na tukiuga kona netumuonete nitucemanitie nake muoyo. Mwathani muoyo, muoyo Jesu muoyo, muoyo Jesu muoyo, tuine muoyo Jesu muoyo, nikio ndiraina ni tondu tuine ringi muoyo Jesu muoyo, muoyo Jesu muoyo, muoyo Jesu muoyo, nikio ndiraina ni tondu muoyo. Twacemania na Mwathani no nginya tume twarahuke tuthie na gutira makania ndume iria ingikorwo imbere itu. Mwathani aguoria thiini wa muturire itu, utheri wake ni wingataga ndumo yothe, na no tuthie na agatuhe hinya ona wa guthie rugendo. Mwathani agocwo agatuhe hinya wa guthie rugendo, tondu andu aya mathiete mairo icio mugwanja, no thutha wa gucemania na Mwathani ona kuri utuku na kwina nduma mambiririe rugendo ningi rwa guthie mairo o icio mugwanja nigetha macoke Jerusalem kuria Mwathani eguuritie. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Tukiona atiriri aliguo ndaiga ati riria Mwathani eguuria thiini wa miturire itu tugiaga na uhoro cio wa kwenda guthie na mbere tukiumburaga na tukiugaga kuna ati Ngai we mwene ni atwaranite na ithui, ni akoretwo na ithui mwena witu, na tiga niwe gukorwo mwena witu ithui ni tungithirite na tukagia na hinya na umiriru na gutira makarira ni ndumere gwigikorwo njira-ini, ithui tukagia na hinya na umiriru wa kwarahuka na guthie tukiumburaga ati Jesu muoyo. Mwathani agocwo muno. Undu wa gatano ni ati our encounter with Christ verifies and confirms our justification. Uguo ni kuga ati ithui ni tuohoretwo. Tungithoma thiini wa buku ya Roma gicigo gia 4 muhari wa 24 na 25. Muhari Romans chapter 4 verse 24. No ni wandikirwo ni undu witu ona ithui amutule tuagwa thingu na ithui aria tuli koragwo tuyokete ucio wariukire Jesu Kristo Mwathani witu oime kuri aria ku owe waneanirwo ni undu wa mehia maitu na akiriukio nigetha tutuo athingu. Ati uhoro wa kuriuka kwa Mwathani witu Jesu Kristo utumaga ithui tutuo athingu ni Mwathani na tukamukira uthingu uria heanagwo niwe Mwathani riria twamwamukira thiini witu. Riria ndari munini na tondu ndimwira kwi matuku itathi ya kanitha undu umwe uria baba na mami mendete muno ukinjira na gutwira turi anini ni gutwira ati uthingu waku no ta nguo ndembuku. Na tondu aria twakurite generation iyo tiga hihi nyu mwakurire tauni, ithu aria twakurite generation ini ingi yariho ni tuoi uhoro wa nguo gutembuka. Riria nguo ciekiragwo iraka igekirwo kingi umuthi uyu ciana iria twina citingimenya uguo ati kwi hindi uniform yakoragwo rimwe ikiritwo kiraka gitari kia rangi ucio. Turaiguithania riu twambiriria gwiciria uhoro wa uthingu witu ta nguo ndembuku ucio niguo ndu uria wokaga meciria-ini maitu na tukona tukaigua tuhinyiririkite muno. No turakena muthenya wa umuthi tondu uhoro wa kuriuka kwa Mwathani niguo utumaga ithui tutuo athingu. Muini wa rwimbo akeina tire na ihakinie kwihoka mutharaba ndijaga umba nguo ni muhuthu ndeithagia nie iyo hinya no nguthie githima giaku there. Gutire na kindu tungirutira Mwathani tiga igongona riri riarutirwo ni Jesu Kristo muruwe riria ritumaga ithui tutuike athingu
na koguo no tukiine ati tutire na kindu ona tungithie turehe indo iria ciothe twina cio ona tungiendia indo iria ciothe twina cio na turehe mbeca icio haha itingĩigana kũgũra muoyo wa mũndũ. Ihinda rĩrĩ rĩa covid ũndũ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũreyumĩririe mũno, tondũ nĩ kũrĩ andũ mararĩ na mbeca nyingĩ, nĩguo ithe tiguo mararĩ na mbeca nyingĩ na gũtirĩ ndagĩtarĩ matangĩra affordire thĩinĩ wa thĩ, gũtirĩ ndawa matangĩrahotire kũgũra thĩinĩ wa thĩ, nĩguo no tondũ wa Ngai kwĩ hĩndĩ ĩmwe atũkinyagĩria mahinda akenda gũtuonia limitation itũ kana ũhũthũ witũ, nĩgetha tũkinya handũ tuone atĩ ona mbeca ici itingĩtũteithia. Kũrĩa bũrũri wa Italy nĩ tuonire andũ magĩikia mbeca magĩte, ithe tiguo magĩcite magacikia na kũu magacite na kũu magacoka magĩthiĩ na kũu street-inĩ magĩturia maru makĩambĩrĩria kũhoya na gwĩta Ngai mateangĩte mbeca makiugaga nĩma ndirĩ na ihaki gũtirĩ kĩndũ twĩna kĩo tũngĩhota kuuga atĩ tũngĩrutĩra Mwathani tũmũnengere, aca. Na koguo igongona rĩrĩa rĩarutirwo na noguo thiĩte na mbere kuuga nĩ rĩiganu nĩrĩo rĩtũmaga ithuĩ tũtuo thingo. Ũndũ wa gatandatũ nĩ atĩ our encounter with Christ demonstrates the power available. Rĩrĩa twacemania na Mwathani ũngĩthoma thĩinĩ wa Aefeso gĩcigo kĩa mbere, Aefeso gĩcigo kĩa mbere mũhari wa 18 ndigũthoma ihinda rĩrĩ no ũthome Aefeso gĩcigo kĩa mbere mũhari wa 18 nginya 21 atĩ hinya wa Ngai nĩ wonekaga, hinya wa Ngai ũkoneka nĩ ũndũ wa kũriũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo. Hinya wa Ngai wakĩoneka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ atĩ ithuĩ no tũrũgame na tuge kũna nĩ kũrĩ na hinya. Na nĩguo ndaiga atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũgate ũcio wenyũrirwo makĩmũmenya magĩire na hinya ũngĩ watũmire ona guoya ũrĩa marĩ naguo ũrĩa watũmĩte mamwĩre ararĩrĩre tondũ nĩ gũtukire guoya ũcio kĩehera makĩgĩa na hinya mwerũ watũmire mahote gũthiĩ mairo mũgwanja ningĩ gũcoka Jerusalemu. Nĩ kũrĩ na hinya ũrĩa wonekanaga rĩrĩa twetĩkia ũhoro wa kũriũka kwa Mwathani. Mwathani agocwo. No nĩ twacemania na Mwathani rĩ, nĩ tũretĩkĩra hinya ũcio ũrute wĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Wa mũgwanja ndorete kũrĩkia nĩ mũradi endaga kũmũiga gũkũ. Our encounter with Christ gives us hope concerning our own resurrection. Rĩrĩa twacemania na Mwathani tũgĩaga na kĩĩrĩgĩrĩro igũrũ rĩgiĩ ũhoro wa kũriũka gwitũ ithuĩ ene. Ũngĩthoma thĩinĩ wa marũa ma Petero ma mbere gĩcigo kĩa mbere mũhari wa gatatũ, atĩrĩrĩ, we ũrĩa ũrĩ Ngai wa Mwathani witũ Jesu Kristo na nowe ithe witũ arogathwo, owe watũciarire rĩngĩ nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ, nĩgetha tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro kĩ muoyo nĩ ũndũ wa ũrĩa Jesu Kristo ariũkire akiuma kũrĩ arĩa akuũ. Ithuĩ nĩ tũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, we have hope concerning our own resurrection. Na tondũ we mwene Kristo muoyo, ona ithuĩ nĩ twĩtĩkĩtie atĩ nĩma nĩ harĩ na ũhoro wa kũriũka kwa andũ arĩa akuũ. Mwathani agocwo. Na nĩ twatũũria ngwatanĩro itũ njega na Ngai na tũige ngwatanĩro ĩyo njega, nĩ tũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro kũna atĩ nĩ ũndũ Kristo muoyo ona ithuĩ nĩ tũgatũũra muoyo. Wa kanana nĩguo wa mũico nĩ atĩ twacemania na Mwathani, our encounter with Christ demands our complete loyalty. Twacemania na Mwathani ũndũ ũyũ ũtũmaga ithuothe tũgetwo nĩgetha tũtuĩke loyal. Ũguo nĩ kuga tũtuĩke a gwathĩkĩra Mwathani na tũmwathĩkĩre kũna. Thĩinĩ wa Aroma gĩcigo gĩa 14 mũhari wa kenda amu ũhoro ũyũ nĩguo watũmire Kristo akue na acoke muoyo atĩ nĩguo atuĩke Mwathani o wa arĩa manakua na wa arĩa marĩ muoyo. Atuĩke Mwathani, atuĩke that he becomes the Lord, atuĩke Mwathani wa arĩa manakua na wa arĩa marĩ muoyo. Koguo we nĩ Mwathani witũ, ithuĩ tũrĩ muoyo mũthĩ, ona no Mwathani ona wa arĩa manakua. Na nĩgetha ithuothe rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa Mwathani twaragia ũhoro wa watho, tondũ no nginya hagĩe na ũhoro wa wathĩki tũgĩathĩkĩra Mwathani.
twakirikiria na kuga ati twacemania na mwathani tugiaga uhoro na uhoro wa wathiki tugathikira mwathani tondu ni kuri na watho uria we mwathani aheanite watho wake na tugakiuga ati we ariukire nigetha ithue tumwathikire tumwathikagire tule ciana ciake na kiria tungigika muthenya wa umuthi ni kuhoya mwathani atuhe wathiki. Mwathani egocwo tukirikiria githomo giki kiria tungika ni kuhoya mwathani atuhe wathiki tuhote gwathika tuhote gwathikira Ngai na nigetha no tuhote kurehe ona kwineana ithue ene tutuike igongona ri muoyo. Paulo akiandikira Roma thiini wa Roma 12 aramaringiriria ati maheane merute miri yao ituike igongona ri muoyo na koguo ona ithue tukaringiririo twirute na twineane no gutire hindi tungihota tutahotete gucemania na mwathani na tumumenye eguuritie thiini wa miturire itu. Hihi weri uhana arutwa eri magithie Emau kana uhana arutwa eri makiuma Emau tuku marorete Jerusalem? Kohoteka uhana arutwo o eri magithie Emau riria maragio horo wa mwathani mari nake na matia mumenyaga. No wina ihinda muthenya wa umuthi ria mwathani kwiguria thiini wa muturire waku ungitikira na nigetha utuike na ugaruruke uhane ta arutwa eri riria macemanirie na mwathani mambiririe rugendo rwao ona kuri utuku ona kwina nduma ona kwina guoya ona kwina mogwati manjira utuku matiageire na horo wa gwitigira ringi tondu ni macemanitie na mwathani wao. Mwathani agocwo. Riu mwathani aroge tuteithia tugie na hinya twage guoya twage gwitigira thutha wa gucemania nake tuthie tukiumburaga muoyo Jesu muoyo ne tucemanitie nake tokwirwo twiritwo acio maugire ni tuiguite atumia moigire kana ndaciagia andu acio nao meciragio ta Gikuyu rimwe mauga ati gia atumia gitigagio gekate riu gwiciria nao mahanaga uguo riu ni merwo ni ariukire no handu amatinde kuuri ni mamberia rugendo rwa guthie no riria macemanirie nake makigia no horo wa gucoka na magithie makiuga na nima mwathani ni ariukite nitucemanitie nake ni atwenyurire mugate yahete mugate Ngai nguka maitho toria iria ruto makinya Emau ari rugendo ine matia mumenyaga no maria mugate ucio makinya nani ni ahete mugate Ngai nguka maitho toria iria ruto makinya Emau ari rugendo ine matia mumenyaga no maria mugate
nake tondu wamenyana nake ni ukugĩa na hinya wa kumbũra wamenyana nake gũtirĩ nduma kana ũgwati ũngĩgũkĩra hinya na nĩ ũkũhota kũrũgama na ũmĩrĩru na uge kũna atĩ Jesu e muoyo na nĩ tondũ e muoyo ona ithuĩ nĩ tũgatũũra muoyo kwahoteka wĩikaro gĩkĩ na no wende kũneana mũtũrĩre waku kwĩ Mwathani nĩgetha akũhonokie ndingĩenda kũrĩkĩrĩria gĩthomo gĩkĩ itakwete ihinda rĩu angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũraigua nĩ ũkwenda kũneana mũtũrĩre waku kwĩ Mwathani oya guoko gwaku na igũrũ oya ikinya rĩa wĩtĩkio ũka haha mbere nĩgetha tũhoe hamwe nawe. Are you there? And you're saying, yes, I want to give my life to Jesus Christ as my Lord and Savior. I want to confess Christ in my life. I want him to reveal himself to my life. Akonira da Mwathani kũgĩa na ũguũria wa Mwathani thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Oya ikinya rĩa wĩtĩkio oya guoko gwaku na igũrũ ũke haha mbere nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩrie gĩthomo gĩkĩ tũhoe hamwe nawe. Ngĩkorwo wĩ hau nĩũkwenda kwamũkĩra Mwathani akũhonokie tiga kũrora andũ arĩa makũrigicĩirie tiga kũrora andũ mũikaranĩtie nake rĩu nĩwe Mwathani ararĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Angĩkorwo wĩ hau na wĩna ũndũ ũngĩenda tũhoere ta kanitha kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩaragia maũndũ me hinya na hinya ũcio nĩ ũrutaga wĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Akorwo wĩ hau na wĩna ũndũ ũngĩenda tũhoere ta kanitha ũndũ hinyĩrĩirie ngoro yaku wĩgiĩ mũciĩ waku wĩgiĩ wĩra waku wĩgiĩ mawĩra marĩa wĩnamo o ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo wĩnaguo na nĩ ũraigua kũna nĩ ũkwenda Mwathani oke na eguũrie thĩinĩ wa ũndũ ũcio ambararie guoko gwaku na igũrũ tũkĩrĩkĩrĩria nĩgetha tũhoe hamwe nawe. Wĩna ũndũ ũkwenda tũhoere ũndũ ũkwenda Mwathani oke thĩinĩ wa mũtũrĩre waku tũkĩrĩkĩrĩria gĩthomo gĩkĩ ambararie guoko gwaku na igũrũ tũhoe nawe. Ngai twĩna ngatho tondũ andũ aya mambararĩtie moko mao na rĩrĩ nĩ ikinya rĩa wĩtĩkio moete tondũ nĩ monete kũna atĩ ũteithio wao no umire kũrĩ we. Rĩu twaria kĩrathimo na hinya ũrĩa umanaga na kũrĩ we thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na ithe witũ mwega na mũtugi nĩ twahoya nĩ tondũ wao. Mũndũ ũngĩkorwo ambararĩtie guoko tondũ we mwene nĩ atihĩtio ngoro yake ena ũndũ ũramũthĩnia Ngai twahoya atĩ nĩ ũkũmũkĩra no muonekanĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ ũngĩkorwo hau nĩ ambararĩtie guoko gwake tondũ wa bamĩrĩ yake mũthuri kana mwana wake kana mũtumia wake Mwathani ũmũririkane na njĩra ya mwanya Ngai wĩtĩkĩre kũmuonekanĩra. Mũndũ ũngĩkorwo hau na nĩ ambararĩtie guoko gwake tondũ nĩ mũrũaru we mwene kana na mũndũ arwarĩtie Ngai nĩ ũndũ nĩ ũtũmaga kiugo gĩaku gĩgatũhonia twaria kiugo kĩu gĩa kũhonania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu atĩ Ngai nĩ ũkũmuonekanĩra na nĩ ũgũthiĩ na mbere kũmũhonia na kũrestore health yao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ ũngĩkorwo hau ambararĩtie guoko tondũ ena thĩna thĩinĩ wa mawĩra marĩa araruta biacara nĩ ithiĩte thĩ mawĩra marĩa tũraruta rĩmwe tũkarũgamio nĩ angĩ itũ nĩ tũretha mawĩra Mwathani we mwene nowe ũtũhingũragĩra njĩra na mũrango ũrĩa ũhingũrĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩhinga. Twaria kĩrathimo kĩa wega waku Ngai ũtwarane hamwe na andũ aya yaku na favor yaku ĩkorwo igũrũ rĩao atĩ Ngai nĩ ũkũmarathima no matugana nĩ ũkũmeka wega na no tũrĩgĩa na wĩira waku gakũna atĩ Ngai nĩ ũmarathimĩte. Rĩu nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twanenehia rĩĩtwa rĩaku na twaigua nĩ wagĩrĩire mahinda mothe ũrotũũra ũkumagio na ũgocagwo nĩ ũndũ tũrahoya tũmenyete nĩ waigua rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu arĩwe Mwathani na mũhonokia witũ. Na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũtũũre menyete Ngai ona mwendete nake mũrũ wake Jesu Kristo Mwathani witũ nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe ithe witũ na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na gĩikare na ithuĩ ithuothe rĩu nginya tene na tene. Amen, amen, amen. Thank you. Ngai amũrathime. Mwathani agocwo. Nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ nĩ arĩithia ngoro citũ agerete harĩ mũtungatĩri witũ na nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia ithuothe nĩ twarathimwo na nĩ twarora harĩa tũrĩ na no twaheo solution ũrĩa tũngĩcenjia na nĩgetha tũtwarane na Mwathani. Ngai wa mwaya twĩka wega nĩ thengiũ mũtungatĩri nĩ ũndũ wa kwĩheana kũhũthĩrwo nĩ Ngai. Nĩ tũramenya nginya gĩthomo-inĩ kĩa mbere uma kuo na Ngai witũ aheanaga wĩra na akarũgama na ndungata ciake. Twaicokia ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio wa gũka na gũkorwo hamwe na ithuĩ. Nĩ ngugĩte arĩa tũratongoria gĩthomo kĩa ũmũthĩ nĩ Ndurumo South District. Ngai wa muoyo amũrathime
na niĩ njĩtagwo Joyce Njoki wa Mũkundi. Kristo wa Ngai nĩ mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa. Nĩ ingĩmũ-wish a good week inyuothe magũrũ-inĩ ma Jesu, nĩho tũkwenda gũikara njĩra-inĩ ya Jesu, nĩho tũkwenda gũtwarana tũtwarĩte na mwathani nĩ kũrĩ gĩkeno. Thank you so much. Ingĩũria tũikĩrĩrwo rwĩmbo 150 nĩruo tũkũhũthĩra procession hymn 150 mũhonokia arogocwo 150 mũhonokia arogocwo nĩruo tũgũthiĩ procession nayo tũcokie kĩrĩkanĩro vestry. Nĩtũrũgame ithuothe. Mũhonokia arogocwo